thutha wa gukorwo gutare na macini cia kuigana cia guthambia thakame kuri arwaru a murimu wa higo kaunti-ini ya Kirinyaga, riu urigitani uyu ni ucokereirie. Na kuringana na CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga, riu ni marikitie kwamukira macini njeru 4 cia kiriu na iria ikugacirithia mihango ya uthambia wa thakame kuri arwaru a higo. Ati uboro wa kuthambio thakame thiini wa thibitari ya Kerugoya County Referral Hospital ni ucokereirie o ta uria twamwirire ya kwamba ni tugukorwo na macini igukorwo igiuka iria twagwete tukiuga thiini wa collaboration itu as county na national government ni tugukorwo tukiamukira macini ingi na tukigweta tukiuga Kerugoya ni twagirwo gukorwo tukireterwo macini 10 iria twaritie na ni ndiracokia ngatho ni undu wa vendors kana suppliers na national government kunyitanira wega ati muthenya wa umuthi ni turagire macini 4 njeru iria ikoretwo very digital. Karoke ugite ati riu urigitani ni urathie na mbere ota mutugo na kuri arwaru 20 marekinya thibitari-ini ukwamukira urigiti o muthenya. Patients aitu kana aria turigitaga thiini wa thibitari ino uboro ukonie mbigo na guthambia thakame ya mwiri ni ati ni macokererie na ni mwakiona meku already na macini icio ni ciumite session 20 o kiumia igakinya nginya sessions 60 o kiumia na aria turasavaga ni undu wa kana aria turarutagira wira ucio na kurigita kubitukira macini atora na cio igiri ni maumite namba 10 makathiriu o 30. Hau kabere arwaru maratungatagirwa mathaa-ini meri indi riu maritungatagirwa mathaa-ini mana. Tubote kusava arwaru 30 to 40 patients. Macini cioka ni turageire na good training session, turathomithio uria macini njeru irabuthika tondu macini ici ni more digital na ni more advanced. Tumakenereru tondu ni ira mekwira witu korwe we mubuthu kidogo tondu ni macini automatic. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.